Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo o rĩngĩ mũthikĩrĩria mwende nĩ twakũrehera kiugo kĩa Ngai kuma PEFA Kimandi Church na igũrũ rĩa mothe mũthikĩrĩria mwende nĩ tũkwendete na nĩkĩo twĩrutĩire na njĩra ĩno gũkũrehagĩra kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe thĩinĩ wa gwĩtĩkia Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire ta kanitha wothe wa mwathani Jesu. Nĩ ndĩramenya atĩ kiugo gĩkĩ ti kĩa PEFA, nĩ kĩa mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mwathani na mwathi wa mũtũrĩre wake. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai kuma kuma ibuku rĩa Luka, Luka 16 mũraini wa 16, koguo nĩ Luka 16:16. Na nĩ ndĩretĩkia kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũgwaka, nĩ gĩgũkũrathima, na gĩgũtuĩka ũteithio waku o ũndũ ũmwe na niĩ, na tũtwarane twĩ hamwe nĩgetha Ngai witũ agĩtuĩke wa gũtũhe ũguũrio na ũrutani wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ, watho wa Musa na ũrutani wa anabii ciatũũraga irũmagĩrĩrwo kinya hĩndĩ ya Johana Mũbatithania. Thutha ũcio, ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai nĩguo ũhunjagio, na mũndũ o wothe nĩahĩkahĩkaga atonye thĩinĩ waguo. Watho wa Musa na ũrutani wa anabii nĩcio ciatũũraga irũmagĩrĩrwo. Na mũthikĩrĩria mwende, ndoka gũkwĩra atĩ twĩna ndũmĩrĩri njega mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩ ũhoro wa ũrutani wa Musa, ũguo nĩ kuga mabuku marĩa ma mabuku marĩa ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ Musa, ibuku rĩa kĩambĩrĩria, ibuku rĩa Thama, mũbuku rĩa gũcokerithia maathani, mabuku macio nĩmo metagwo Musa na njĩra nguhĩ. Na maandĩko maroiga mabuku macio na mabuku ma anabii Isaya na Jeremaya na arĩa angĩ nomo matũũraga marutanagwo nginya hĩndĩ ya Johana ũrĩa wĩtagwo the John the Baptist. No kuma hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa Ngai, ndũmĩrĩri njega ya ũthamaki wa Ngai nĩyo ĩtũũraga ĩhunjanagĩrio. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndakũrehera ndũmĩrĩri njega ya ũthamaki wa Kristo, na nĩkĩo tũroiga Maranatha. Je, ũthamaki wa Ngai ũroka. Jesu arotuĩka wa kwĩguũrĩria kanitha, Jesu arotuĩka wa gũkwĩguũrĩria ũmenye ũthamaki wa Ngai wĩkuo na nĩ ũraruta wĩra. Arutwo Jesu maramũkora maramwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa aroimĩte keheri-inĩ mahoya, Mwathani tũte tũrute ona ithuĩ kũhoya. Aramera arĩa mwathiĩ kũhoya rĩ, toigagai atĩrĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda gwĩkĩra hinya, Mwathani ũthamaki waku nĩ ũke. Ndĩrenda kuga ũũ nĩkĩ? Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Ngai waharũrũka, ũthamaki wa Kristo rĩrĩa waguũranĩrio, maũndũ mega nĩ mekĩkaga. Na nĩkĩo ndũmĩrĩri ya watho, ndũmĩrĩri ya Mutha nĩ njega. Jesu aroigire ndinoka kũmĩeheria, ndoka kũmĩkĩra hinya. No haha nĩ tũrerwo wega nĩ Jesu atĩ ndũmĩrĩri icio rĩ ciakinyire hĩndĩ ya Johana Mũbatithania, no kuma hau gũthiĩ na mbere arĩa matatigĩtwo na thutha nĩ maũndũ. Ĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo matigĩtwo thutha nĩ mahinda, matikoragwo me mahinda mao, no arĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie na twĩ mahinda maitũ. We are not preaching Moses and we are not preaching the prophets. Tũrahunjia ndũmĩrĩri njega, ndũmĩrĩri ya ũthamaki wa matu-inĩ, ndũmĩrĩri ya ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Na nĩ ndĩrakenera Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korosaya, Colossians, Akolosai wa mbere 13, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Ngai witũ nĩ atũthamĩtie agatũruta ũthamaki-inĩ wa nduma, agatũhanda ũthamaki-inĩ wa Mũriũ. Ta igua gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo. This is the good news. Tũrĩ arute ũthamaki-inĩ wa nduma, tũkahandwo ũthamaki-inĩ wa Kristo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Tũkarutwo ũthamaki-inĩ wa kũnyarirwo, tũkahandwo ũthamaki-inĩ wa Kristo. Tũkarutwo ũthamaki ũtakoragwo na tha, tũkahandwo ũthamaki-inĩ wa Kristo. Tũkarutwo ũthamaki wa gwĩtemenga, tũkarutwo ũthamaki wa gũikara tũgĩtihagia ngoro citũ na meciria maitũ, tũkarutwo ũthamaki-inĩ wa gũtũra tũtitikĩtio mĩrigo mĩritũ, tũkarehwo ũthamaki-inĩ wa Mũriũ Jesu ũrĩa endete mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, arĩa metĩkĩtie Mũrũ wa Ngai nĩ mathamĩtio ũthamaki-inĩ wa nduma. Kwĩ mahinda kũrarĩ na ũthamaki wa ngoma ũrarutaga wĩra Kenya, na hoi wa ngoma warĩ igũrũ mũno, twaiguaga nginya na radio na matelevision gũkerwo, ũkĩigua atĩ na kũu nĩ kũrahũrwo nĩ ngoma, atĩ kwĩ kũndũ ng'ombe irarara ikĩania igĩtemengagwo, na ũrĩa ũracitemenga ndaroneka. No nĩ ndĩragatha Ngai rĩrĩa tũrambararirie the banner of the Lord thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũthamaki ũcio wa nduma rĩ ũrathiĩ rungu, it is now operating underground. Rĩu ndũroimĩra. Ona arĩa marahoya ngoma na arĩa mararuta wĩra na ũthamaki wa ngoma marutaga wĩra rĩrĩa twakoma ithuĩ twahurũka, nĩguo nao mokagĩra, nĩ tondũ ũthamaki ũcio wa nduma nĩ mũtorio nĩ ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu rĩambarario. Ndoga kũgweta njuge atĩrĩrĩ, we ũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, ĩtĩkĩra kũmenya ũrĩ ũthamaki-inĩ wa kũhotwo. We ũrĩ ũthamaki-inĩ wa ngoma, ũmenye ũrĩ ũthamaki-inĩ wa gũtorio. Na ngoma ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ agakũhe, ũrĩrĩhaga goro kĩrĩa gĩothe ngoma akũhe. Ũrĩrĩhaga na mĩoyo ya bamĩrĩ yaku, ũrĩrĩhaga na gũita thakame yaku kana thakame ya ciana ciaku. No ithuĩ nĩ tũrutĩtwo kũu, haleluya, na thakame ya Jesu ĩgatuĩka ya gũtũigana. Tũtirarutwo magongona, tũtiraruta ciana citũ magongona, nĩ twarutĩirwo igongona rĩa kũigana, igongona rĩa Jesu Kristo rĩa thakame yake ĩkĩigana, tũgĩthamio rĩu, haleluya, thutha wa gwĩtĩkia, thutha wa kumbũra na kanua gaku Jesu nĩ Mwathani, ũgatuĩka wa gũthamio. Warĩkia gũkaĩra rĩtwa rĩrĩ, ũgatuĩka wa gũthamio kuma ũthamaki-inĩ wa ngoma ũkahandwo ũthamaki-inĩ wa Jesu. Tiga kũhoyaga ũthamaki waku nĩ ũke na ndũramenya ũguo nĩ kuga atĩa. Kuga ũthamaki wake ũke rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda kuma ũthamaki-inĩ wa ngoma, ũthamaki-inĩ wa ũcaitani, ũthamaki-inĩ wa ũici na ũtunyani, ũthamaki-inĩ wa ũrogi, ũthamaki-inĩ wa aragũri, ũthamaki-inĩ wa ũmaraya, ũthamaki-inĩ wa ngoma na maũndũ make. Nĩ ũrenda gũthama ũingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ti kũihoyaga ihoya rĩrĩ ũtaramenya ũrera Ngai atĩa. Nĩ ta kũruma Ngai ũkĩra Ngai ũthamaki waku nĩ ũke, ũgacoka ũgatonya thĩinĩ wa maũndũ marĩa me magigi maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. No arĩa metĩkĩtie hamwe na niĩ, ndĩrenda twambararie the banner of the Lord na twĩre Mwathani witũ atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũka ũtũthamakĩre Ngai ona ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19. Ũthamaki waku nĩ ũke. Rĩu kwĩna rwĩmbo rwa ũthĩni, rĩu kwĩna rwĩmbo rwa ikonomi kũharũrũka, rĩa ikonomi gũthũkanga. Ndahoya atĩrĩrĩ, Jehova, ũthamaki waku nĩ ũke. Rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, ararĩ na ũthamaki wake, na rĩrĩa ararĩ gũkũ thĩ, thĩinĩ wa ũthamaki wake hena maũndũ marathiaga na mbere. Nĩ kũrarĩ na kũhonia arĩa marwarĩte, arĩa marakuĩte macemania na ũthamaki wa Jesu nĩ aramariũkagia. Arĩa mararĩ maratete kĩrĩgĩrĩro macemania na ũthamaki wa Jesu nĩ maracokagwo nĩ kĩrĩgĩrĩro. Arĩa marathiĩ maratuagĩrwo cira na makoerwo mahiga moragwo, ta mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya acemania na ũthamaki ũyũ wa Mwathani Jesu, akĩoherwo mehia make na agĩtuĩka wa gũtũũra. Ũthamaki ũyũ nĩ wa goro, ũthamaki ũtarĩ na mwĩtĩo, ũthamaki ũtarĩ wa kwĩgatha, ũthamaki wa kwenda andũ arĩa angĩ, ũthamaki wa kwambararia arĩa angĩ. Last Sunday tuigire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ti gũthondeka tũrazaro, nĩ kũnina tũrazaro, kwambararia andũ arĩa mahana ta Lazaro mehere metha-inĩ ciaku. Tiga gũkena makĩria rũitĩki rungu rwa metha ciaku, tondũ marĩa rũitĩki rungu rwa metha ciaku, acio Lazaro ũikaranĩtie nao tũronire nĩ magatũma ũthiĩ kwa ngoma, ĩtĩkĩra gũtigana na ũhoro wa kwĩyenda. Ingĩra ũthamaki-inĩ wa Ithe witũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũthamaki-inĩ wa kwĩima, ũthamaki-inĩ wa kwĩ wa, wa, wa kwambararia andũ arĩa angĩ na kwenda andũ arĩa angĩ ta ũrĩa wĩyendete we. Nĩ nyendete na nĩ ngenagĩra ũthamaki ũyũ. Hena mũndũ ũmwe ũrarĩ ũretagwo ũretagwo but arathire kwĩ Jesu ũtukũ. What do you call him? Bartimaeus. Bartimaeus arathiĩ kwĩ Jesu, not Bartimaeus. Nicodemus arathire kwĩ Jesu ũtukũ, I'm sorry. Aramwĩra Mwathani, nĩ tũĩ mũrutani mwega. No rĩrĩ, na no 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 rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda kũmenya tũngĩingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ atĩa. Nake mũrutani ũyũ mwega aramwĩra atĩrĩ, Nicodemus, no nginya ũciarwo rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa, Nicodemus arerirwo ndũngĩona ũthamaki wa Ngai ũtaciarĩtwo rĩngĩ. Ũmũthĩ ingĩkwĩra Jesu nĩ araruta wĩra, ingĩkwĩra ũthamaki wa Ngai nĩ ũraruta wĩra, ũkwanjia ũkuona tarĩ gũkũhenia. Ndũngĩhota gwĩtĩkia atĩ ũthamaki ũyũ nĩ ũraruta wĩra, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha wone ũthamaki wa Ngai nĩ ũraruta wĩra, na wone wĩra wa Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ, mũtũrĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩgetha ũhote kuona Ngai ũrĩa areka. You must be born again. Hallelujah. Nĩguo Nicodemus arerirwo nĩgetha wone ũthamaki no nginya ũciarwo rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩroneneha. We nawe mũtongoria ũyũ, we nawe mũthuri, mũtumia, mwanake na mũirĩtu, nĩ ũrenda kuona Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũngĩona Ngai na ũhoro waku wa gwĩtĩkia igũrũ igũrũ. You need to be born again. Na gũciarwo rĩngĩ nĩ kuga atĩa? Wĩrũhĩrie ngoro yaku, wĩrũhĩrie meciria maku. Nicodemus, no nginya ũciarwo rĩngĩ nĩgetha wone ũthamaki wa Ngai. We nĩ wonete ũthamaki wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. We nĩ wonaga Ngai agĩkũringĩra ciama, agĩka maũndũ ma hinya na ũhoti thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũngĩkorwo nduonaga Ngai, wonaga o mbara, wonaga o magerio, wonaga gũtorio, wonaga caitani. No korwo nĩ ũrenda kuona Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, akorwo nĩ ũrenda kuona ũthamaki wa Jehova thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no nginya ũciarwo rĩngĩ. Ngai arenja, Jesu arera Nicodemus, Nicodemus, ũtaciarwo rĩngĩ ndũngĩona ũthamaki wa Ngai. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo we nĩ ũrandauti, no rĩrĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie mũrũ wa Ngai, tũĩ ũthamaki ũyũ nĩ ũraruta wĩra, ũthamaki ũyũ nĩ ũtũmenyereire, ũthamaki ũyũ nĩ ũtũgitĩrĩte. Ta rĩu nĩ tũratũra twĩkĩrĩte nose mask, na nĩ wega mũno, na nĩ tũrethamba maitho, I mean, nĩ tũrethamba moko, we are sanitization, maũndũ maya mothe nĩ tũreka. It's very good, it is very good. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũthamaki ũratũmenyerera, nĩ ũthamaki ũratũiga, tondũ ngoma angĩkwenda kana ũngĩendeka nĩ gĩkuũ, ũkũiyũrwo harĩa ũrĩ. No rĩrĩ, ũthamaki wa Jesu nĩ ũtũmenyereire, ũthamaki wa Mwathani nĩguo tũigĩte. Nikodemo arerwo, akorwo nĩ ũkwenda kuona ũthamaki, ciarwo rĩngĩ. We mũirĩtu ũyũ, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ, mũtumia nĩ ũkoretwo na mĩnyamaro mĩingĩ, mũthuri nĩ ũkoretwo na gũthĩnĩka, ũnyuaga njohi ũgakoma mĩtaro, nĩ wagĩte kĩrĩgĩrĩro. Akorwo nĩ ũrenda kuona ũthamaki wa Ngai ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ciarwo rĩngĩ, garũrwo meciria, garũrũka, ũcokerere Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu rĩambarario. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, Jesu hĩndĩ ĩrĩa ararĩ gũkũ thĩ arahũthĩrire mahinda make maingĩ mũno akĩhunjia ndũmĩrĩri ĩno njega, the kingdom of God, ũyũ ũthamaki wa Ngai. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri, gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio. Tigana na maya mangĩ, kĩhunjio nĩ ũthamaki wa Ngai. Ũingĩre ũthamaki-inĩ, ũgaye ũthamaki ũmũthĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka ũkoragwo ũrĩ ũthamaki-inĩ. Thĩinĩ wa Luka 4 mũraini wa 43, Luka 4 na mũraini wa 23, na Mathayo 9 mũraini wa 35, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Jesu rĩrĩa arokire ndarahunjagia Musa, ndarahunjagia anabii, arahunjirie ũthamaki wa matu-inĩ, arahunjirie ũthamaki wa Ngai. Na nokĩo nani ndoka na ndũmĩrĩri ĩno ya ũthamaki wa Ngai. Mathayo 12 mũraini wa 28 aramera atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndĩraingata ndaimono na kĩara kĩa Jehova, angĩkorwo nĩ ndĩraingata ndaimono na roho wa Ngai, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũthamaki woka-rĩ, haleluya, ũhoro Ũhoro wa kũingata ndaimono nĩ ũronekana, ũhoro wa kũhona nĩ ũronekana. Ũthamaki waharũrũka-rĩ, bendera ya Caitani ĩkaharũrũka ĩkagwa thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bendera ya Ngai ĩkambarario. Tũkoiga nĩ Jehova Nisi, he is our banner. Praise the name of the Lord. Ũthamaki wa ngoma ũkaharũrũka, na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩraigua ndaimono ikĩaria, ndĩraigua ndaimono nderagwo nĩ aguka, ona mũthee wakwa nĩ anjĩraga atĩ thĩinĩ wa mũtitũ rĩ, mĩtitũ ĩrĩa ĩtũrigicĩirie na ũtuĩka rĩu nĩ thiĩte ĩthirĩte rĩ, atĩ tene nĩ maiguaga ndaimono igĩtheka ũtukũ mũtitũ. But today there is nowhere you can hear that. Ndũngĩigua ũhoro ũcio wa ũthamaki wa ngoma, ndũngĩigua ndaimono kũndũ iratawara na iraria, nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũharũrũkĩte. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwaku mũciĩ na kũrĩa ũtũraga, waga gwĩtia ũthamaki wa Ngai, if you don't kneel down and pray, ũthamaki waku nĩ ũke. Akorwo ndũkwĩra Ngai wa matu-inĩ ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩiguaga ngoma igĩthaka igĩtheka bedroom yaku, ũrĩiguaga ndaimono igĩtheka rumu ĩyo ĩtarĩ na mũndũ ũrakoma, nĩ tondũ gwaku rĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai ndũrĩ kuo. Na arĩ korwo warũgama na uge atĩrĩrĩ, Mwathani ũthamaki waku nĩ ũke. No Jesu aroiga akorwo ndaingata ndaimono na Roho Mũtheru, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte. Father who art in heaven, ũthamaki waku nĩ ũke. Ũthamaki wa Ngai woka, ndaimono ciumagare. Ũthamaki wa Ngai woka, mĩrimũ ĩhonwo. Ũthamaki wa Ngai woka, hinya wa Roho Mũtheru ũguũranĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Maandĩko makoiga wega atĩrĩrĩ, no nginya tũgarũrwo meciria. Romans kana Aroma 12:2, tũgarũrwo ngoro citũ nĩgetha tuone ũthamaki ũyũ, ũthamaki ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra. Niĩ nĩ nyonete wega wa Ngai na ngona ũthamaki wake ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, no nawe nĩ ndĩretĩkia kũna. If you allow your mind to be transformed, ũngĩtĩkĩra ngoro yaku ĩgarũrwo, meciria magarũrwo, ũhane ta kana, nĩ ũkuona ũthamaki wa Ngai. Mathayo 16:19, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũtangĩamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũgwatĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona ũthamaki ũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũngĩrora kana gatikoragwo na ũhoro wa gwĩkĩra nganja, gatikoragwo na ũhoro wa ciũria bote. Kana gerwo ũndũ nĩ getĩkagia. Praise the name of the Lord. Jesu aroiga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũrenda ũthamaki ũrute wĩra, wĩtĩkie ũhoro wa ũthamaki o ta ũrĩa kana getĩkagia. Haleluya. Tiga ciũria nyingĩ, you meciria maku matingĩ understand Ngai. Ona ũngĩkorwo ũthomete ũgakinyia ha, wĩ meciria, your own carnality cannot understand God. Kũmenya gwaku, gĩthomo gĩaku, chemistry, basic na mathabu na andũ, they cannot interpret God. God is above our human understanding. E makĩria ya macio mothe. Amũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana, ĩtĩkia Ngai akuo na nĩ araruta wĩra wake. Ũthamaki waku nĩ ũke. This is our prayer. Mwathani, ũthamaki waku nĩ ũke. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Peter arerirwo nĩ Ngai, nĩ ndĩraka, arerirwo nĩ Jesu, nĩ ndĩraka kanitha na ihingo ciakwa ngoma itikawĩtiria. Ũguo nĩguo ũthamaki wĩkaga rĩrĩa waharũrũka. Ihingo ciakwa ngoma, ihingo ciakwa cia ndaimono itikawĩtiria. The devil, the kingdom of Satan will not prevail against the church. Na nĩ kanitha ũrĩa wakĩtwo nĩ Kristo. Tiga kugaga wĩ mũhotani angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Rekei tũingĩre ũthamaki-inĩ wa Jesu, tũwĩgwatĩre, tũwamũkĩre, na nĩgetha tũtaragwo tũrĩ makĩria ya hotani. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Jesu aroiga niĩ nĩ ndĩraka kanitha, I am building a church, na ihingo ciakwa ngoma itirawĩtiria. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ndaga kuga atĩrĩrĩ, kanitha ĩrĩa ĩrĩ ũthamaki-inĩ wa Mwathani, kanitha ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ ĩratoria ngoma na njĩra ciothe. Mathayo 5:20, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũthingu waku-rĩ, ndũgũkorwo ũkĩrĩte wa Farisai. You will not see the kingdom of God. Ũthingu waku, ndĩreciria aya nĩ andũ a kanitha marerwo, ũthingu waku-rĩ, ũtangĩkĩrana, ũtangĩkũrũka ũcio wa Farisai, ndũngĩona ũthamaki wa Ngai. Kaĩ Farisai mahanaga atĩa? Ũngĩroria Farisai, makoretwo marĩ atongoria hekarũ-inĩ, no ona marĩ atongoria hekarũ-inĩ metĩkĩtio no athingu, metĩkĩtio no mangĩarĩria Ngai, metĩkĩtie andũ aya angĩ matiramata, ono marĩ a bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makoragwo matherete na igũrũ, no thĩinĩ wa ngoro ciao makoragwo marĩ atukanĩre. Ũmũthĩ Ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ kwĩna atumia aingĩ mareĩta Akristiano, mareĩta andũ a Ngai, no makoragwo thĩinĩ wao metukanĩtie na ũhoi wa ngoma, metukanĩtie na, ma, na, na, na mawĩtĩkio marĩa matangĩtwarana na Ngai. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũthingu waku-rĩ, nĩguo Jesu aroiga, ũtangĩkĩrana na ũcio wa Afarisai, to kuga nĩ ũĩ Ngai, to kuga nĩ ũthiaga kanitha, ũthingu waku-rĩ ũtangĩkĩrana wa Afarisai, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũigua ũrĩiguaga, nĩ kũina ũrĩinaga, no we ndũkona ũrĩa ũthamaki wa Ngai wĩkagĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ũrĩhanaga ta mũini ũcio wainire rwĩmbo, no ndikwenda kũmũtuĩra cira, no wainire akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ njiguaga aingĩ makũrathimwo. Niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, tiga gũcoka kũigua ingĩra ũthamaki-inĩ, na waingĩra ũthamaki-inĩ ti kũigua ũrĩiguaga, ti gũthoma ũrĩthomaga, nĩ kwĩyonera ũrĩyonagĩra ũrĩa ũthamaki wa Ngai wĩkagĩra arĩa me thĩinĩ wa ũthamaki. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ũthamaki wa atĩ ũthingu waku-rĩ ũtangĩkĩrana na wa Afarisai, we ndũngĩona ũthamaki wa Ngai. Tamaka nĩ kũigua ũrĩiguaga, we nĩ kũina ũrĩinaga, ũrĩkoragwo thĩinĩ wa kwaya ũkĩina ũrĩa Ngai ekaga, ũrĩkoragwo thĩinĩ wa kanitha na nyĩmbo cia kĩgoco na nyĩmbo cia kũina, ũkiugaga ũrĩa Ngai ekaga, ũkĩonaga ũrĩa, ũkiugaga ũrĩa Ngai ambararagia andũ, no we ndũrĩ ũrambarario, ndũrĩ ũrahumbwo na riri wa matu-inĩ, ndũrĩ ũratuĩka wa gũtũgĩrio nĩ Ngai, tondũ ndũrĩ ũramũkĩra ũthamaki. No nginya ũciarwo rĩngĩ, ngoro yaku ĩcenjie, tiga kũhana ta mbĩrĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgemetio na igũrũ mũno, ĩkaigĩrĩrwo mahũa ma ngoro, ĩkaigĩrĩrwo mahũa mathaka mũno na mahũa ma goro, no thĩinĩ nĩ mwĩrĩ ũrabutha. Ĩtĩkĩra nawe ũgarũrũke, ndũgatuĩke mwĩrĩ ũrabutha no gũkũ na igũrũ rĩ ũgamete kũgoma. Tũrona dada ya kĩgoco, tũrona mũtumia wa kwaya, tũrona mũtumia wa ngiridi, tũrona mũtumia wa mũtongoria nyũmba-inĩ ya Ngai, no na kũu thĩinĩ rĩ ahana mbĩrĩra ng'emie, na igũrũ nĩ gũthaka mũno, no na kũu thĩinĩ nĩ kũbutha. Ũthingu waku mũtumia ũyũ ũtangĩkĩrana na ũthingu ũtangĩkĩrana na ũcio wa Farisai, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona ũthamaki wa Ngai. Mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu, nĩ wega nĩ ũthiaga kanitha, nĩ wega nĩ wĩ mũhoi, nĩ wega nĩ ũinaga, nĩ wega nĩ ũrutaga indo ciaku nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wega mũno, nĩ tondũ ona ndũconokaga kũrũgama mbere ya andũ kuga wĩ mũhonoku. Mũndũ ũngĩ aroigire rĩu atumia othe nĩ mahonokire, na niĩ ndirĩ na mbara, andũ nĩ mahonoke. No kũhonoka ti kuga na kanua. Ũthingu waku rĩ ũtangĩkĩrana na ũcio wa Farisai, ndũngĩhota kuona, you will not see the kingdom of God. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Nĩ kũigua ũrĩiguaga, nĩ kuga ũriugaga, no ndũrona ũthamaki. Rĩtwa rĩa Jesu rĩambarario. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mathayo 21 mũraini wa 43, atĩ naguo ũthamaki, nĩguo Jesu aroigire, ũthamaki nĩ mũrĩtunyagwo ũkaheagwo arĩa mena maciaro. No ũkoragwo nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kanitha, na ndanaigua angĩ magĩtĩĩa mũno atĩ ndini ĩno itũ twarutirie haraihu, angĩ magetĩĩa ũyũ kanitha nĩ ithuĩ twambĩrĩirie, koguo gũtirĩ ũndũ mũratwĩra. No niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jesu arerire Afarisayo na arera arĩa othe maramumaga thutha, ũthamaki nĩ mũrĩehererio, ũthamaki wa Ngai nĩ mũrĩtunywo, you will become an empty shell. Mũrĩkoragwo mũhana mũkebe wa maguta, thĩinĩ ũrathoma kimbo, thĩinĩ ũrathoma kasuku, ũra igũrũ ũrathoma mũkebe, mũkebe ũrathoma maguta ma goro thĩinĩ, no thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ. Na igũrũ nĩkuo kũrathoma mukebe, mukebe empty, empty. Ũthamaki nĩ weheririo. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩ andũ arĩa matiganire na ũthingu, arĩa matiganire kũrũmĩrĩra, matigire kũrũmĩrĩra njĩra cia kĩhoto, njĩra cia ũthingu, magĩtigana na Ngai, makĩethera njĩra ciao cia kando. Igũrũ marĩonekaga marĩ ega, no na thĩinĩ rĩ maguta nĩ mathirire. Mwathani aroiga atĩa? Atĩ ũthamaki nĩ mũrĩtunyagwo. Thoma wega, thiĩ ũthome Mathayo 21:43. Nĩ mũrĩtunyagwo ũthamaki ũkaheo arĩa mena maciaro. Ndakũhoera dada, gĩa maciaro ma ũthamaki. Ndugu, gĩa na maciaro ma ũthamaki. Tuĩka mũgoci, tuĩka a worshiper, mũndũ ũrahoya Ngai na ma na roho. Rĩtwa rĩa Jesu rĩhambarario. Ti mũndũ ũrahoya ũmũthĩ na rũciũ nĩ arathiĩ kwa andũ ago. Ti mũtumia ũra ekĩrĩtwo ahumbĩtwo uniform ya gĩathĩ kĩa Mwathani ũmũthĩ na rũciũ nĩwe wĩ kũrĩa warĩte raini kwa andũ ago. Ngai arotũiguĩra tha. Be true worshipers of the Lord. Mũrogarũrwo nĩ Ngai, tũrogarũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũrikĩrie ũthamaki-inĩ. We are the children of the kingdom, we are the children of the new covenant. Na twaikara ũthamaki-inĩ nĩ tũkwĩonera maũndũ ma ũthamaki, na twĩrĩrage Ngai witũ atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũke. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya ũkoiga atĩrĩrĩ, Ithe witũ wa matu-inĩ, ũthamaki waku nĩ ũke, nĩ ũkoragwo wĩharĩrĩirie, ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩharĩrĩirie, mũtũrĩre waku rĩ nĩ wĩharĩrĩirie gũcenjia. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kolosai, ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo ta mwathani, tũrai thĩinĩ wake. Nĩ wamũkĩrire Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Is he the Lord? Is he the Lord in your life? Nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ta ũrĩa wamũkĩrire Kristo arĩ mwathani, tũra thĩinĩ wake. Otherwise warega gũikara na Kristo arĩ mwathi wa mũtũrĩre waku rĩ, we nĩ kũina ũrĩinaga. Nĩ njiguaga aingĩ manarathimwo nĩ kũina ũrĩinaga, nĩ nyonete aingĩ, nĩ njiguĩte aingĩ. Mwathani wanambararia, ona ni ndahoya ũnyambararie. Ihoya rĩakwa, mũthikĩrĩria mwende, ndahoya atĩrĩrĩ, reke ũtige gũkorwo wĩ mũhonoki wa kwĩ wa mũhonoki wa na igũrũ, mũhonoki wa kiumia no Monday nginya Saturday wĩkaga ũrĩa wothe ũkwenda. Korwo wĩ mũhonoki mahinda mothe. Ũthamaki wa Ngai ũrokũharũrũkĩra, ũthamaki wa Ngai ũrorikĩra thĩinĩ waguo, ũrorikwo nawe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki ũyũ ũkũrutĩre wĩra. Rĩtwa rĩa Jesu rogocwo. Kwĩna ũhotani thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, kwĩna riri wa magegania thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, kwĩna ũtorania thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Daudi aroiga, kumana rĩrĩa ndarĩ kana nginya rĩu ndĩ na mbuĩ, ndirĩ ndona mũndũ ũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ agĩtiganĩrio kana ciana ciake ikĩhoya mũgate. Ũthamaki-inĩ ũyũ there is everything, there is everything. We are more than conquerors. Twĩ makĩria ya hotani arĩa twĩhandĩte wega thĩinĩ wa ũthamaki. Na ndahoya atĩrĩrĩ, ciana cia ũthamaki, oh my God, ciana cia ũthamaki, rekei tũtũre ta kwenda kwa Ngai. Ciana cia ũthamaki, rekei twĩyaũre kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai witũ atweherere. Ciana cia ũthamaki, rekei tũtũre ta ciana cia ũthamaki. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Jesu nĩ arenda kũruta wĩra ũthamaki-inĩ wake. Jesu nĩ arenda kũruta wĩra na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wake. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ, remain in the kingdom. Hallelujah. Tiga gũtangatanga, remain in the kingdom of Jesus. Hallelujah. Na Jesu arera arutwo ake, nĩ inyuĩ mũtũrĩte na niĩ hĩndĩ yothe ya magerio makwa, na nĩ ndamwathĩrĩra ũthamaki. I confer on you a kingdom, ta ũrĩa Ithe witũ nake anjathĩrĩire ũthamaki. Mwathani aroneneha tũrĩ anengere ũthamaki. My brother, wĩ mũnengere ũthamaki, no rĩrĩ ũthamaki ũyũ ũnengeretwo, it can only work when you are in the kingdom of God. Jesu arera arutwo ake, nĩ ndamũnengera bungũro bita cia ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ ndamũnengera bungũro cia ũthamaki wa matu-inĩ. Mũũ kĩrĩa gĩothe muohithia gũkũ thĩ, kũrĩa igũrũ gĩkohwo, kũrĩa muohorithia gũkũ thĩ, kũrĩa igũrũ gĩkohorwo. Andũ marĩ no ũthamaki, mena bungũro cia matu-inĩ. Mahoya maingĩ timo marateithia. My God, my God, no ũtũre ũrĩraga, no ngoro-inĩ yaku rĩ nĩ kũbutha ĩrabutha. No ũtũre wonagwo gwĩ kĩndũ kĩa bata, no thĩinĩ waku ndũrĩ na ũthamaki. Ũthamaki nĩ wehereirio. Ngai arogũteithia na ndeithie tũtũre na ũthamaki, ũthamaki ũtũre thĩinĩ witũ. We become the children of the kingdom, people who can rejoice in the Lord, people who can see God. Andũ mangĩtwarana na Ngai, angĩ mangĩona ũthiũ wa Ngai, andũ mangĩonera guoko kwa Ngai. Ayubu aroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguaga, no rĩu nĩ ndĩyoneire. Ũguo nĩguo andũ mariugaga arĩa me thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ gũthoma ndathomaga Bible, no rĩu nĩ ndĩyoneire. Nĩ kũigua ndaiguaga ahunjia makiuga, no rĩu nĩ ndĩyoneire. Nĩ ndĩretĩkia, mũthikĩrĩria mwende, no wende ũthamaki ũrute wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Ũhoro wa gwĩtemenga ta mũndũ ũcio waiyĩtwo nĩ ngoma agatwarwo mbĩrĩra-inĩ wehere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gwĩtemenga nĩ kwa njĩra nyingĩ. Ũtũraga mĩtaro-inĩ, ũkinyaga gwaku thaa 7 cia ũtukũ, ũkoragwo wĩ mũgendi barabara hĩndĩ ciothe, ndũrĩ kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ ndĩretĩkia kũna ũngĩũka ũthamaki-inĩ ũyũ niĩ ndaingĩrire, haleluya, ũthamaki ũyũ wa mũrũ wa Ngai, maũndũ no magacĩre. Thiĩ wĩre arĩa athingu. Acio marĩ ũthamaki-inĩ. Isaya 3:10, thiĩ wĩre arĩa thingu maũndũ mao no mekwagĩra, nĩ mekwagĩra. Remain in the kingdom, remain in the kingdom, my brother. I invite you in the kingdom. Hamwe he mothamaki mangĩ marahingĩrĩria andũ matigathi kwao, no ũthamaki wa Kristo ũroiga atĩrĩrĩ, ũkai, ũkai, ũkai kũrĩ niĩ, inyuĩ mũnogete, inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, ũkai ũthamaki-inĩ na nĩ ngũmũhe kĩhurũko. Rekei tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria. Nĩ ndakũhoya Ngai, ĩtĩkĩra mũndũ ũyũ waigua kiugo gĩkĩ, ũyũ wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno, Mwathani, mũrute ũthamaki-inĩ wa nduma, mũgarũre Ngai. Roho waku mũtheru arothiĩ na mbere gũkinyĩra ngoro ĩno, ngoro ya mũtumia ũyũ, ngoro ya mũthuri ũyũ, ngoro ya mwanake na mũirĩtu ũyũ. Mwathani, ũmarute ũthamaki-inĩ wa nduma, ũmarehe ũthamaki-inĩ wa Kristo, ũthamaki-inĩ wĩna thayũ, ũthamaki wĩna ũhotani, ũthamaki wĩna kĩhurũko, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya wĩingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũharĩrĩrie Ngai, thiĩ na mbere gũtũrũĩrĩra, thiĩ na mbere gũtuonia njĩra Ngai, na ũtũnengere ũthamaki waku Mwathani, twĩyonere magegania maku mũthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, o ũndũ ũmwe na makanitha maitũ Mwathani, o kũrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai, ndamahoera ũhotani wa Ngai na ũtorania wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, rĩtwa rĩaku rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũnengera ũthamaki ũrĩa atwĩrĩire. Angĩkorwo nĩ waigua mũgambo ũyũ na no wende Jesu Kristo atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, please, no nyende ũhoe ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Nĩ ndetĩkia atĩ thutha wa kũhoya, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkũharũrũka mũtũrĩre-inĩ waku, na we nĩ ũkwĩyonera ũrĩa Ngai ekaga. Rĩtwa rĩa Jesu rogocwo. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũhoya, ĩtĩkĩra kwandĩka marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩaku rĩa muoyo. Ĩtĩkĩra, mũthamaki mwega, Roho waku mũtheru andeithie gũthenga itũũra rĩa kũninwo ũthamaki-inĩ wa nduma na nduĩke wa kũhandwo ũthamaki-inĩ waku. Ngai, nĩ wega, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua kiugo gĩaku kĩa ũthamaki wa matu-inĩ, ũthamaki waku Ngai ũrĩa ũraruta wĩra, na ndahoya Jehova ũreke ũthamaki waku ũthamake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Angĩkorwo nĩ watĩkia ihoya rĩu, no wĩtĩkĩre kũrũgama na kwĩra a brother kana a sister ũrĩa mũhonoku hakuhĩ nawe atĩ nĩ wetĩkĩra ihoya rĩa ũhonokio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wetĩkĩra ũhonokio wa Mwathani Jesu, na Ngai witũ nĩ egũkũhonokia, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Shalom, shalom. Ndahoya ũthamaki wa Kristo ũguũranĩrio mũtũrĩre-inĩ waku, ũthamaki wa Kristo ũroharũrũka thĩinĩ wa famĩlĩ yaku, ũthamaki wa Kristo ũroharũrũka thĩinĩ wa biacara yaku, ũthamaki wa Kristo ũroharũrũka igũrũ rĩa gũtũũra gwaku. Shalom, shalom, shalom. God bless you.